Kanyo kwa la tumia, itakwenda inamerembe, ikakona italanduka, inaporudia. Kaito wito dikamwekare, kaito yako, Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi mwena wa Kiambu, na he rwĩmbo rakenire rũrakenirie mafans ake mũno, na rũrathiaga ta ũũ: rĩrĩa ndarĩ kamwana kanini, maitũ witũ nĩanjĩraga, aka o ũguo ũraka na ihenya ndũkananjirithie rĩngĩ. Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra, nĩ mũraika Ngai anyoneire, Ngai wakwa wa kerĩ. Tiga gwĩta nyũkwa gatumia, nake ndainamĩrĩire, tiga kuona hihi taranunga na akũrutire mwĩrĩ. Na rĩu kwĩ mafans magiũkĩte gũkũ comment section, ta James Gatheri augĩte very nice, nake Louis 011 augĩte Waithaka wa Jane maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa 100%, nake mũgithi Maestro agacokia kuga he sure ilikuwa vibad.